Ati eh we karibu sana mwiroreri na muthikiriria ndacoka ringi haha we ringi na ringi andu mararigwo ati gwathie atia. Wa mbere undu uria wahanika nigetha tukorwo tukirenga video iyo ndiraiguika undu wa mbere video ino yatuika YouTube ndironeka riu andu aria me thiini turu nio maramiona o ani ni madamietha ndamiaga ucio ni undu wa mbere. Undu ungi riu watuika riu ni woima nduramiona ringi na ndamietha YouTube ni ndamiaga riu iria tuge ya gubuatirira ta monitor ya kumonita ati kana ni uhoro ni urakinya yakorwo uhoro ucio ni wora. Twacoka guku thitima cianjia kumenuka uguo ciramenuka koguo maundu ma wifi na ki mothe makorwo makiehera no ni tuguthii na mbere. Karibuni sana muthenya wa umuthi, muthenya wa mutiro, muthenya wa thabatu nigetha tukorwo tukiruta turaria maundu kana turaria haria uhoro uhingicanagira na ici ni iria iri ruo na iria iri gikuo. Uhoro uyu ni urenda gutigirirwo ndunakinya koguo kambere thitima ni iramenuka toguo murona na cianjia thaa ici cianjia hindi iyo uguo na kuingi itaramenuka ukamenya maundu magagikorwo makihana uguo. Angikorwo ni uranjigua wambe unyandikire hau uguo nigetha tukorwo tugithii na mbere. Ona mundu urarora haria ni ekuona ndauma na nguingirite na app itagwo StreamYard riu tio ndinayo riu tio ndinayo ndaingira na njira ingi koguo angikorwo ni ndiraiguika ngorwo ngitaririo. Gwatuika video iyo haria andu aria moni maingiririe uguo rita ria mbere uguo kuma hau uguo video ndinoneka ringi riu aria me thiini no maroneka aria me thiini na ngwiciria kuma andu 15 15 acio no mekuonaga video iyo na ona ni mwenyewe ndathie YouTube ndakorwo ngimiaga koguo tuthii na mbere. Thengio muno uhoro no nginya uthie na ituika no nginya rikike. Hindi tukoragwo tukiheana uhoro ni gucemanagia na maundu maingi muno na riria andu aingi muno maka understand niki gikoragwo kiria kingi na ni ngweheria utheri umwe ni ngweheria ndi kana ndora biu kana riu ni hindi ndirora ndiraiguika twi sawa. Happy Sabbath twi hamwe muhingithania ndari na uge. Reke njuge atiriri na ndikara tukwariria gatumaini kau uguo kana tondu kana tucagure kana ni uguo uhoro ucio
video ĩyo ũguo ĩraikara ĩkĩmenũkaga kana ikare ĩ nduma-inĩ. Thengiũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũheanaga ũhoro nĩ tũcemanagia na mĩario mĩingĩ mũno na ihĩngĩca nyingĩ mũno, maũndũ maingĩ mũno ma gũtigĩrĩra ũhoro ndũnakinyanĩra. Gũkagĩa andũ mareyũmba tũkundi, gũkagĩa andũ mareyamũra nĩgetha mahĩngĩce ũhoro, gũkagĩa andũ matenyeranĩtie na ũhoro wĩgiĩ mbeca, andũ matenyeranĩtie na ũhoro wĩgiĩ ũnene, na andũ matenyeranĩtie na ũhoro wĩgiĩ kuuga atĩ nĩo maroiga. Rĩu ũndũ ũcio magakorwo makĩũhũthĩra kũhĩngĩca ũhoro naguo. Na ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ nĩ ũcemanĩtie na ihĩngĩca nyingĩ mũno na ihĩnga nyingĩ, na tondũ Mũtũmbi anarahũrithia andũ aingĩ nĩgetha makorwo makĩrutana ũhoro waguo, thĩinĩ wa andũ acio magakorwo magĩtũngana ona na mwaki mũnene. Ũhoro ũcio, ũhoro wĩgiĩ ũthamaki nĩ ũkoretwo ũkĩmenyithanio nĩ Ngai maita maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, na ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kwanĩrĩrwo, ũgatukanio, ũgatwarwo ũrĩa ũtarĩ guo, na ihinda rĩgakorwo rĩkinyĩte rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũheanwo straight ũrĩa gũbatiĩ. Andũ matige kwĩrĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ na njĩra ya gwĩtĩkia, no andũ makorwo makĩmenyithio nĩguo ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere, nĩ kũheanagwo ũhoro, kwanaheanwo ũhoro wĩgiĩ revival, atĩ revival nĩ ĩkoima Kenya ĩthiĩ thĩ yothe. Ũhoro ũcio ũgatũngwo nĩ mbarĩ ya nduma, gũkagĩa andũ maroiga revival nĩ maũndũ matiganĩte, ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ tũcemanie tũteanĩrie ngarari citũ, tũcemanie tũhoe, tũcemanie tũgoce, maũndũ ta macio ona kwanathungũkwo bũrũri gũgĩitagwo maguta atĩ nĩyo revival. Ona andũ manarara kesha makiuga bado nĩyo revival. Na makĩria ma mũno nĩ kwanakorwo nginya gũkagĩa kanitha yo nyenyewe ĩretwo revival. Maũndũ marĩa mekĩkĩte, o ũhoro wĩgiĩ revival, ũhoro wĩgiĩ kũhanda ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ, ũkorwo ũgĩkirithio mĩkĩra. Nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka, na rĩrĩa twakinya ihinda rĩa ũthamaki, Caitani, mbarĩ ya nduma ĩkamenya ti rĩngĩ, ona andũ arĩa mekũheana ũhoro wa watho nĩ ngũmagũra nginya na mbia, tega gũtũngũhe ũhoro. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Ũhoro ũhĩngĩcanagĩra ha? Hĩndĩ ĩrĩa tũgũbundithania, kana hĩndĩ ĩrĩa ndanatumũra kanua ngiuma kũndũ guothe ngĩbundithanagia, ndanabundithania ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Na rĩrĩa rĩothe ndanatumũra kanua ndutane, ndianatumũra nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Ngagĩtarĩria na kinyi atĩ ũhoro wĩgiĩ watho, kana ũhoro wĩgiĩ watho nĩ ũhoro, nĩguo ũkuĩte
uhoro wigie kumenya Ngai na uhoro wigie uira ugakorwo niguo ukuite uguurio wothe umanite na Ngai, ugakorwo niguo ukuite ati thutha wa kuremera watho ugathii atia, uhoro wa watho kana uthamaki wa Ngai ugacoka guku thi atia, uira niguo werethagira. Koguo no tutenyere muno, no tuhingicane muno, no guthukathukwo muno, no menye, no tuheane uhoro wigie watho, no tungiaga kubundithania uhoro wigie muru wa Ngai, no tukorwo turite uhoro-ini wa uira. Niki? Kuguririo 19:10 ni yugaga wega ati uira wa Jesu niguo roho wa urathi, uira wa Jesu niguo roho wa urathi. That means Jesu agiuka kuheana uhoro hindi iria aragia kana hindi iria abundithanagia ni undu umwe na munabii akiratha riria aihuritwo ni roho. Ringi na ringi mundu niacemanagia na niguo gukoragwo ati riria ugubundithania uhoro wigie uira wa gaturume, riria tugukorwo tukiina rwimbo rwa gaturume, hena andu mendaga kweherera urutani uria Jesu arutanire guku thi, na magakorwo magitwerekeria ati uira wa Jesu ni kuga ati Jesu ni ariukire. Jesu ni ariukire, ni akuire na akiriuka, ati ucio niguo uira wa Jesu. No, aca. Uira wanjitie kuma kuri anabii, wanjitie kuma kuri anabii guka ngina kwi muru wa Ngai we mwenyewe, na nikio akiaria thiini wa Johana 17:3 aroiga wega ati muoyo wa tene na tene ni kumenya Ngai umwe wa ma na uria arekirie. Muoyo wa tene na tene ni kumenya Ngai umwe wa ma na uria arekirie. Ucio niguo muoyo wa tene na tene. Maundu meri, kumenya Ngai umwe wa ma na kumenya uria arekirie. Kumenya uria arekirie ti kumenya ni akuire na akiriuka. Kumenya Ngai umwe wa ma ti kumenya ati Ngai ucio ni mutana. Aca, ti ni njui Ngai ni mutana, ati kuu nikuo kumenya. Aca, kumenya Ngai umwe wa ma kana kumenya gutirokanira na ati uhoro wigie ciama na moriru. Kumenya kurathio Johana, injiri ya Johana wa mbere 2:3 irauga atiriri, na undu uria utumaga tumenye ati ni tumui ni atiri, twatura tumenyereire maathani make. Ati undu uria utumaga tumenye ati ni tumui ni atiri, twatura tumenyereire maathani make. Tugathi na mbere muhari wa 4 uria ugaga ni ndimui na ndamenyagirira maathani make, ucio ni wa maheni na uhoro wa ma ndari naguo ngoro yake. Koguo riria tukubundithio ni kumenya muoyo wa tene na tene, ni kumenya Ngai umwe wa ma na uria arekirie. Kumenya Ngai ni kuigua maathani, na kumenya uria arekirie ni kumenya urekio wa Ngai. Urekio wa Ngai ukanjia kuma kuri anabii guthii uguo ngina kwi muru wake, na oho makiria urathi ni urathite uhoro wigie muru wa Daudi.
Twakinya hau akagĩa thĩna nĩ tondũ mbarĩ ya nduma, ngwenda gũcoka haha Isaya 8 nĩgetha mũndũ agecirie ũira woka na Jesũ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ ũira wa Gatũrũme atĩ nĩ kumbũra atĩ nĩ akuire na ngĩriũka. Nĩ njĩragĩte ũguo nĩ andũ aigana ũna. 8:20 oigaga atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake. Nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake. Nĩ marerwo Isaia arauga ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩetha watho-inĩ wa Ngai na ũira-inĩ wake, na arera andũ acio meho ndagĩka ĩyo. Isaia eraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ kaba twĩyethe watho-inĩ wa Ngai na ũira-inĩ wake. Rĩu rĩ, ũira ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũira ũyũ rĩu nĩ Jesũ nĩ akuire. Hihi hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ akuĩte? Kana ũhoro ũcio andũ acio matieragwo hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ atĩ ndũgathiĩ kwĩyetha kwĩ ngomi, ndũgathiĩ kwĩyetha na gũkũ, wĩyethe watho-inĩ wa Ngai na ũira-inĩ wake. Ithe ũndũ ũcio tiguo ũma na kĩhoto. Rĩu koguo watho na ũira itũrĩte ho kuma o kĩambĩrĩria. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai nĩ kũmenya maathani make. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ ũira wake nĩ kũmenya ũrekio wothe wake. Na video na ũhoro wĩgiĩ video mũthĩ nĩrarũo nayo mũno. Koguo nĩ maũndũ merĩ. Rĩu twakinya thĩinĩ wa mbarĩ ya nduma, maũndũ maya nĩ maninagwo na njĩra ĩno. Ũhoro wa ma, tondũ ũhoro wa ma nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie, nĩ watho na ũira. Mbarĩ ya nduma nĩ yokire na gacirogani atĩa? Watho nĩ wathirire na ũrathiĩ ũkĩhinga. Andũ makatua makabedi kidogo makoiga atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ ahingirie watho, rĩu tũrabatara twamwĩtĩkia rĩu nĩ twaingĩra muoyo-inĩ. Ona tũtegũthikĩrĩria ũrĩa Jesũ oigire, tondũ thĩinĩ wa thĩ Jesũ ndathikagĩrĩrio, arĩagwo na mĩromo. Maũndũ maigana? Maũndũ merĩ nĩmo makoragwo makĩrũo namo. Watho na ũira. Gũkerwo watho nĩ wathirire na ũrathi ũkĩhinga, tondũ ũrathi nĩguo ũkuĩte bado ũhoro wa ũira. Atĩa? Nĩ kũrĩ kanitha cigana ũna na mũno cia mĩtaratara ciugaga ũrathi nĩ wahingire, na cigathiĩ na mbere kuga atĩ mũnabii wa mũico nĩ Johana. Koguo makoiga ũrathi nĩ wahingire wothe. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkoragwo ũgĩkwo ũguo nĩ ũndũ kĩ? Ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩheanwo ũguo nĩ ũndũ kĩ? Tega gũtũ. Maũndũ maya mothe ũguo makoragwo makĩheanwo gĩthemba kĩu nĩ ũndũ kĩ? Nĩgetha kũrũa na ma. Tega gũtũ. Ũhoro ũyũ nĩ ũgeragio kũrũo naguo na njĩra ciĩhithĩte, na thĩinĩ wa maũndũ maya merĩ nĩho hakoragwo na mbũtũ yothe ya nduma, kuma Paũlũ ũyũ twaragia ũhoro wake atĩ nĩ wa mbarĩ ya nduma. Kuma Paũlũ gũka ũguo. Na nĩ heo ndagĩka 5 ngũkorwo ngĩthondeka wega nyamũ ĩno ĩkorwo ĩkĩagĩrĩra. Thengiũ mũno.
Thank you. Nĩ ndacoka rĩngĩ. Nguga atĩrĩrĩ, mbarĩ ya nduma ndacokereria. Thank you mũno. Aca nĩ ndacoka rĩu. Rĩu rĩ, mbarĩ ya nduma thĩinĩ wa maũndũ maya merĩ nĩho ĩkoragwo ĩhithĩte. Tũnyitane wega. Ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Rĩu makĩrũa na maũndũ maya. No o mũndũ arũaga na njĩra ĩrĩa athĩrĩirio kana njĩra yake. No wĩra wothe wa mbarĩ ya nduma nĩ gũtigĩrĩra maũndũ maya merĩ nĩ mahotoma. Ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Na tũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, Jesũ thĩinĩ wa ũira. Koguo maũndũ maya merĩ marũagwo namo na njĩra o yothe. Na tũgĩthiĩ na mbere andũ nĩ megũkorwo magĩtaũkwo nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ. Na maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩka. Maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩcemanio namo. Andũ makorwo magĩtaũkwo. Mũndũ agĩkorwo ndangĩhota yani he handũ atakinyĩte. Na rĩu hau ũguo ndiendaga kũharĩrĩria tondũ ti mũndũ wothe ũkinyaga kana ti mũndũ wothe ũngĩkinya. Maũndũ mangĩ no mage gũtaũkĩka nginya moneke anja yamo. Ũmũthĩ ũyũ no kũgĩe na maũndũ marahĩngĩcanĩrwo. Maũndũ macio mage ona marĩrĩrio ũkore kũringana na hinya ũrĩa nduma ĩkĩrĩte thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Ndũngĩhota kwereweka nginya ũhoro ũcio hinge. Nĩ gũthiaga ũguo. No rĩrĩ, mbũtũ yothe ya nduma ndĩkoragwo ĩhithĩte handũ hangĩ tiga ũhoro wĩgiĩ gũthũkia watho na ũira. Koguo mũndũ ekwĩgaya na njĩra ciake. Na nĩkĩo haha ũguo tũrakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mohamed ona akiugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ watho tũnyitane. Mohamed ona akiugaga ũhoro wĩgiĩ watho karanjia kũmenũka ningĩ. Aragweta mwena ũmwe no ũhoro wĩgiĩ ũira akarũa naguo. Tũcoka he Paũlũ agakorwo tarenda gũsapoti ũira no akarũa na watho. No mũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, mission ya nduma nĩ kũrũa na maũndũ macio merĩ. Tũthiĩ na mbere ũguo anga nĩguo wega. Mission ya nduma nĩ kũrũa na maũndũ maya merĩ in any way. Koguo ona mũndũ angĩkorwo akĩheana ũhoro wĩgiĩ watho atĩa, acoke arũe na ũhoro wĩgiĩ Jesũ. Yani agerie kũbend ũhoro wĩgiĩ Jesũ. Kana twakinya ũhoro wĩgiĩ injiri ya Jesũ ti ta ĩraiguĩka, mũndũ ũcio bado nĩ orĩte. Mũndũ no akorwo na araina Jesũ mũno, which is impossible mũndũ akorwo akĩina Jesũ ama atoĩ watho. No mũndũ no akorwo akiuga Jesũ mũno, no twakinya ũhoro wĩgiĩ watho twakora atarĩ ho, tũkamenya bado ĩyo no njĩra ya nduma. Ndĩgarĩ twanyitana. Rĩu rĩ, raunda ndikiria na koguo nĩ maũndũ macio merĩ. Na maũndũ macio merĩ nĩ macokeretwo mũno. Na maũndũ macio merĩ makorwo macokeretwo na njĩra nyingĩ, na njĩra tofauti. Bado thĩinĩ wa tũngĩthoma ibuku rĩa Johana 14
Johana 14 ũguo arauga mũtigatangĩke ngoro kwanjie mũhari wa mbere. Mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. That means Jesu ararĩria andũ arĩa already mehokete Ngai, akamera nyongerera hau ithabu-inĩ rĩu. Nyongerera ithabu-inĩ rĩu rĩa angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai, rĩu anjia kwĩhoka ngina gatũrũme. Maũndũ macio. Kwa maũndũ macio magakorwo matwaranĩte ũguo. No rĩu mbarĩ ya nduma nĩ endaga kũrũa na maũndũ macio, na nĩ ngugĩte wega ũhoro wĩgiĩ watho wĩragwo nĩ wathirire na ũrathiĩ ũkĩhinga. Rĩu nĩ atĩa gũthiĩte? Nĩ atĩa kũrathiĩ? Ta gĩthikĩrĩrie. Ũhoro wa ũira nĩ ũrarũo naguo na njĩra nene mũno. Twakinya ũhoro wĩgiĩ atĩ ithuĩ nĩ twanjia kũheana ũhoro wĩgiĩ watho, ũira ũkanjia kũrũo naguo. Koguo atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩanjia kwaria ũhoro wĩgiĩ watho, no ũira na nĩguo ũkoragwo ũkuĩte atĩ thĩ ĩkahona rĩ, ĩgeka atĩa, nĩ na njĩra ĩrĩkũ, andũ magacoka atĩa. Tondũ rĩrĩ, watho hatarĩ tuge no njĩra ĩyo ya ũhoro wĩgiĩ ũira ĩ, ũira nĩguo ũkaga rĩu ũgacokia andũ ũguo atĩ gwathire ona nĩguo wĩna maũndũ macio matarĩria icio ciothe atĩ nĩ atĩa gwathire nĩgetha watho ũkorwo ndũbuatagwo ũmũthĩ. Maũndũ macio makoragwo me thĩinĩ wa ũira. Atĩ tondũ Ngai nĩ aheanire watho ĩ, Ngai nĩ aheanire maathani make ĩ, nĩkĩ gwathire atĩa watho ũgĩkorwo ndũrabuatwo na ũgathiĩ atĩa nĩgetha ũbuatwo? Maũndũ macio nĩ megiĩ ũira. Koguo ũmũthĩ no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ watho, na twaria ũhoro wĩgiĩ watho twaga ũira, mwerekera ũmwe no wage. Mwerekera ũmwe atĩa? Kwa mũhiano, twaria ũhoro wĩgiĩ nĩgetha andũ manyite mwerekera ũmwe nĩ atĩa ndĩroiga. Kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ revival nĩ ndathe thĩinĩ wa ũira. Thĩinĩ wa nabii nĩ ndathe kuma Kenya. Nĩguo tũngĩaga kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa anabii, tũngĩaga kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wĩgiĩ ũira, tũranyitana. Tũngĩaga kũrũmĩrĩra tũrore mũtaratara ũcio ũrĩa mũheane maũndũ-inĩ macio ĩ, nĩ tũgwĩkora andũ marũgamĩte Amerika makiuga revival ĩkoima Amerika, kana tiguo? Nĩ tũgũkora andũ makiuga revival ĩkoima South Africa. Nĩ tũgũkorwo twĩna injiri, ta rĩu ũmũthĩ nĩ kũrĩ injiri yugaga revival ĩkoima Congo nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria ũira. Yani nĩ gũkoragwo nginya injiri yugaga na kũrĩa Southern America, na nĩ kũrĩ injiri nyingĩ yugaga ũhoro wa revival ũkoima Isiraeli. Rĩu twarora ũhoro-inĩ wa ũira, tũtiroraga ũhoro-inĩ wa watho, twambe tũnyitane. Tũtiroraga ũhoro-inĩ wa watho, twarora ũhoro-inĩ wa ũira nĩguo tũmenyaga wega revival ĩkoima Kenya. Rĩu twakinya ũhoro wĩgiĩ revival ĩkoima Kenya ĩ, bado hakagĩa thĩna ũngĩ, hakagĩa mathĩna mangĩ maingĩ. Ndiũ kana ndĩ gũkũ kana thire tene. Ndĩkuo. Tondũ njĩrwo rĩngĩ tondũ ngũra maũndũ marĩa me gũkũ ũguo nĩ maingĩ mũno.
nderwo ndĩkuo, koguo monitor koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ watho na ũira ti kũgweta, nĩ kũheana mwerekera nĩgetha gũtikagĩe thĩna, tondũ maũndũ yani atĩrĩrĩ, ĩgũthiĩ gũtigĩaga nginya maũndũ megiĩ ngarari, ĩgũthiĩ gũtigĩaga maũndũ maingĩ, maũndũ macio mothe kũringana na Isaya, kũringana na Ngai na kanua ka Isaya 8:20, maũndũ macio mothe mabatiĩ gũtuĩrio watho-inĩ na ũira-inĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, watho na ũira-inĩ. Watho ũgathiĩ kũmenya atĩ, ũgathiĩ kwĩyetha atĩrĩrĩ, nĩ atĩa na atĩa njĩhĩtie, ũguo nĩguo kwĩyetha watho-inĩ. Watho ugĩte atĩa? Wakinya watho, yani wamenya ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa ugĩte ũgagĩcoka watho-inĩ, kana no ũkore atĩrĩrĩ, ona nĩ ũcokete watho-inĩ. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũcokete watho-inĩ, hau nĩho bado ndũrĩ ũronda kĩrĩa kĩrakũrĩa ũthiaga ũira-inĩ. Wathiĩ ũira-inĩ, ũrathiĩ ũigĩte atĩa mahinda maya, ũgakorwo ũgĩthiĩ atĩa, ndĩkanyita, ũrathiĩ ũroiga atĩa mahinda maya gũbatiĩ gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa. Nona woria ũguo ũgakorwo nĩwona anja. Rĩu tũngĩheria ũira, ona ndigwĩciria hena rũgano rũngĩhota kũheanĩka hatarĩ ũhoro wĩgiĩ ũira, nĩ tondũ tũngĩeheria ũira, Kenya gũkorwo ĩnyitĩte revival, hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo watho-inĩ. Tũngĩeheria ũira, ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ ihinda rĩrĩ Ngai atuĩte tũmũcokerere, ũhoro ũcio ndũrĩ ho watho-inĩ. Koguo nĩkĩo heragwo ũhoro wĩgiĩ watho na ũira, na ũhoro ũcio bado nĩguo ũtaragĩrio wega, na nĩ ndoiga nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Ũrĩa arekirie nĩ ũrekio wothe wa Ngai, ndũmĩrĩri yothe Ngai anarekereria na njĩra ya kĩroho kana kĩoneki, kana njĩra ya kĩroto, ĩkaheanwo nĩ Ngai wa ma. Tondũ rĩu twakinya he ũrĩa arekirie no nginya tũkorwo tũkĩamba kwambĩrĩra haha he Ngai ũmwe wa ma, nĩgetha tũmenye Ngai ũcio wa ma Ngai ũcio wa maathani nĩwe ũreketie ũyũ, rĩu nĩwe ũreketie ndũmĩrĩri ĩno, na ndũmĩrĩri ĩyo no nginya ĩkorwo ĩgĩbuatana na ma, no nginya ĩkorwo ĩgiĩ ma atĩa. Ndereti yothe ĩrĩa kana maũndũ mothe maheanagwo nĩ mũtũmbi maheanagwo megiĩ watho. Ndũmĩrĩri iria ciothe iheanagwo nĩ Ngai ciheanagwo ciĩgiĩ watho. Anabii othe maragĩrĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ watho. Nĩtuorire tũgacoka atĩa, gũikara ihinda rĩigana atĩa tũgĩgacoka, ndũmĩrĩri yarĩ hau. Ona rĩu atĩ tũkĩrwo atĩ nĩ tũkahũta mũno, no nginya hathiĩ na mbere hakĩrwo tũkahũta nĩ ũrĩa twaregire irĩra cia watho. Ũhoro wĩgiĩ ũnabii ũthiaga ũguo. Rĩu nĩ ũkoragwo rĩu thaa ici ũguo mũnabii, no maũndũ ma watho hatirĩ. Mau nĩ maũndũ makoretwo mekuo na no wega, thengio mũno. Koguo mũndũ ambe anyite ataũkwo nĩ maũndũ maya maigana, maũndũ merĩ, watho na ũira. Rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makoragwo matataũkĩtwo mũno ũira ũkinyĩte ha. Ũira umĩte nĩ ndũmĩrĩri yothe ĩheanĩtwo na mafumbo. Reke thome rũgano rũrũ, reke thome haha. Ingĩthoma ibuku rĩa
rĩa ndari, ibuku rĩa ndari, ibuku rĩa ndari 12 ithano kwanja ithano na kuga atĩrĩrĩ, nake Ngai agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩta Harũni na Mariamu, nao erĩ magĩthiathia harĩ we, akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Ngai, niĩ mwene, nĩ niĩ ngĩmenyithania harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na iroto. Ũcio nĩguo ũira. Naguo watho nĩ rĩrĩ, no rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ũcio-rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndimwaragĩria na thimo. Koguo arĩa maragĩrio na mohoro matarĩ mataũku na makarĩrio na thimo, maũndũ macio nĩ ma ũira. No maũndũ ma watho mokaga na njĩra ya direct, ũhoro mũtaũku. Na hau nĩho tofauti. Hena ũhoro Ngai arekagĩria mũtaũku na ũhoro ũtarĩ mũtaũku. Ũhoro ũtarĩ mũtaũku, ũhoro ũrĩa mũtaũku nĩ wa watho, ũhoro ũtarĩ mũtaũku nĩ wa ũira. Na ũhoro ũcio ũtarĩ mũtaũku nĩguo ũkaga na ũrathi, na nĩguo bado ũkĩte na maũndũ megiĩ injiri. Ndikona twanyita maũndũ macio merĩ. Maũndũ macio merĩ mangĩrwo namo in any way, nĩ ti thayũ ũraingĩra. Rĩu-rĩ, na nĩkĩo nĩguaga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo mũndũ njuge main group igĩrĩ nĩcio cihotete gũkorwo ci thĩinĩ wa ũtheri nginya ũmũthĩ citarĩ ciehera. Group ya igĩrĩ citũmĩtwo nĩ Roma, group ya mbere ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, na group ya kerĩ ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mohamed. Group igĩrĩ nĩkĩo itarĩ ciataũkĩka, nĩ tondũ ũhoro ũcio ũrario tarĩ ma no ti mũrĩku. Nĩ tondũ atĩa? Ũhoro wa muoyo, ũhoro wa ma nĩ watho na ũira. Citibatiĩ gũtigithũkanio, itibatiĩ gũteo onakĩ, ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Rĩu atĩa? Ũhoro ũyũ gũkinya Kenya nĩ twanathoma maita maingĩ, nĩ hena ũrathi mũingĩ wa kuonania maũndũ macio, ũhoro ũcio gũkinya Kenya. Na rĩu wakinya Kenya ũkĩoneka nĩ ũkũingĩra kwĩ nyũmba ya Gĩkũyũ. Ta thikĩrĩriai wega. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire ũhoro ũyũ nĩ ũkũingĩra kũrĩ nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ, Ngai nĩ aheanĩte ũhoro ũcio, kana nĩ anatema, reke njuge ũguo, reke njuge Ngai anaheana ũhoro ũcio na matemo kũrĩ na andũ matiganĩte. Ũhoro ũrĩa woirwo ũgĩkũnjakũnjwo ũgĩtura ũhoro ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũthũkĩtie namba nene mũno ya anake, ũhoro ũrĩa wĩtagwo wa mũngĩkĩ ũmũthĩ, nĩ gũkũnjakũnjwo wakũnjakũnjirwo nĩ andũ meho na amwe marĩkĩtie gũkua. Ũhoro ũcio ũgĩtuĩka wa gũkũnjakũnjwo na ũkiumĩrĩria andũ ũmũthĩ ũyũ anake matũraga ta marĩ akuũ me muoyo. Na nĩ ruo rũnene. Ũhoro ũcio nĩ gũkũnjakũnjwo wakũnjakũnjirwo ũhoro wĩgiĩ ũthamaki. Ũhoro ũcio
nĩ kũgatwo wagatirwo, ũhoro warĩ ũtũhe muoyo, ũgĩtũhe gĩkuũ. Mũthuri wahunjagia na harĩa OTC na ndarĩ muoyo. Njũĩ ndarĩ muoyo, andũ matigathiĩ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ, na ndarĩ muoyo. Akoragwo akĩheana ũhoro gĩcunjĩ kĩa ũhoro wĩgiĩ ũthamaki. Ũhoro ũcio nĩ woirwo, ũgĩkũnjakũnjwo, ũgĩkĩrwo maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ ũyũ handũ ũtũhe muoyo ũrĩa watanyĩtwo, kana wabatiĩ gũkorwo wĩ Elijah, kana wabatiĩ gũkorwo ũhoro ũkĩharĩrĩria andũ, nĩgetha ũthamaki wa thayũ ũgĩkinya, andũ magakorwo mena mbuguĩro. Handũ ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩtũhe mbuguĩro, nĩ mbuguĩro watũrutire thĩna mũnene. Ũmũthĩ ũyũ arũmĩrĩri a ũhoro ũcio magĩtigĩrwo mũgũka, angĩ magĩtigĩrwo mbakĩ, angĩ magĩtigĩrwo bangi, na angĩ nginya gũikara matethambĩte. No ũhoro ũcio wagĩire na hinya ũguo, gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ link ya ũthamaki wa thayũ nĩyo yahũthĩkire ĩkĩhũthĩka ũru. Ũmũthĩ ũyũ atĩa gũtingĩkinya ũguo, bado ũhoro ũyũ tũraheana ũhoro wĩgiĩ watho, ũngĩaga gũkũrĩrwo maitho wega na ũhoro wĩgiĩ watho na ũira, ũhoro ũyũ ũngĩhingĩrwo maitho atĩ ũhoro wĩgiĩ ũira nĩ wakomio, maũndũ nĩ mekũingĩra maingĩ, na nĩ gũkwaga gĩtũmi kĩa revival na ũthamaki wa thayũ. Handũ tuone thayũ, tuone gĩkuũ. Handũ tuone mwago, tuone kĩrĩro. Njokere, ũhoro ũyũ linki kana gĩcunjĩ kĩa ũthamaki wa thayũ nĩkĩo kĩahũthĩkire nĩ imaramari, ũhoro ũcio wahunjio ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũĩkaine ũhoro wa Mũngĩkĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũkĩheana ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ, hena andũ meciragia tũrĩ a gĩkundi kĩu. Ũmũthĩ ũyũ ingĩũkĩra kwanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ tũcokerere maathani, andũ aingĩ mageciria we wĩ wa Mũngĩkĩ. Nĩ linki ya ũhoro wa ma yahũthĩkire ĩgĩkũnjakũnjwo, andũ magĩtwarwo mĩtugo-inĩ mĩũru, na magĩthiĩ gũtwarwo ũhoro wĩgiĩ nginya gũkorwo mũndũ ũrĩa ũramatongoria arahũthĩra njini. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ revival ũkĩatakwo, nĩ gwetagĩrĩrwo revival tarĩ kĩndũ kĩngĩhutio ta kanyamũ gaka ũguo. Revival nĩ tarĩ kĩndũ. Ũmũthĩ ũyũ twĩna mũtumia kuma Mĩrũ, ũtũraga augaga reke njiare revival, atĩ nĩ ngũciara revival. Oho tũrĩ o hau ũguo, gũgakorwo kwĩna thĩna mũingĩ, tũgakorwo bado nĩ twĩna o watho-inĩ gwakinya kwĩna andũ maroiga atĩ bado revival nĩ kĩndũ ta kĩu. Nginya ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gũciara revival. Revival nĩ gũcokia, nĩ kũriũkia ũhoro wa Ngai, ti kĩndũ kĩraciarwo, ti kĩndũ kĩraciarwo atĩ twaciara, atĩ nĩ twaciara. Nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka.
maũndũ makoretwo magĩkĩka maingĩ mũno, makamba kũheo kahinda marorwo kana nĩ megũcenjia, no makaga gũcenjia. Ũhoro wĩgiĩ revival nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia mũtugo ũrĩa Ngai athanĩte, na nĩguo revive mũtugo ũrĩa Ngai athanĩte, tondũ nĩ wehereirwo no ti kĩndũ atĩ kĩraciarwo. Nĩ kwanakinya andũ aingĩ magakorwo maũndũ maingĩ mũno atĩ revival nĩ ng'ania anĩrĩrwo, na hĩndĩ ĩrĩa tuge kwaga kũhinga ũndũ ũcio, mũndũ akahũgũya na maũndũ maingĩ mũno. Ũkahũgũywo na maũndũ maingĩ mũno magakorwo makĩario makwenda kũng'ethera ũhoro wĩgiĩ watho. No ũhoro Ngai athanĩte na akoiga thĩinĩ wa ũira wake nĩ ũkahinga, gũtirĩ mũndũ ũkaũhingĩrĩria, nĩ kaba ũrage, nĩ kaba ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩũraga, handũ wa atĩ ũhoro ũcio ũtuĩke nĩ ũgũthatio. Ũmũthĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ revival wĩna ũregani mũingĩ mũno. Ũregani ũcio ũkaingĩra nginya thĩinĩ wa ũhoro ũretanio atĩ nĩ wa watho, tondũ ndikuga atĩ nĩ ũhoro-inĩ wa watho. Ũregani ũkaingĩra gatagatĩ, atĩ ũmũthĩ ũyũ ngĩaria haha ũhoro wĩgiĩ watho na ũira, nĩ kũrĩ andũ mangĩthikĩrĩria video ĩno mathi magathondeke video ciao cia kũregana na ũhoro ũyũ ndĩraria ũmũthĩ. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno kũgeria njutini ũhoro ũcio ũngĩreganwo naguo atĩa, gũkũhoteka atĩa ũhoro ũcio ũreganwo naguo. Ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũragerio mũno njutini. Hĩndĩ tũkuga atĩ Paũlũ na Mohamed, kana hĩndĩ ĩrĩa ngũkorwo ngiuga Paũlũ na Mohamed meherio thĩinĩ wa injiri nĩgetha thĩ ĩhone, ndikoragwo ngiuga ũhoro wĩgiĩ mĩĩrĩ yao ĩkorwo ĩkĩeherio injiri-inĩ, no ngoragwo ngiuga injiri ciao cieherio thĩinĩ wa ũhoro wa ma. No rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrũa watho na ũira, nĩ ta tũrenda ũhoro wĩgiĩ Paũlũ eherio kĩmwĩrĩ injiri-inĩ, no nĩ atĩ tũbatiĩ kweheria ũhoro ũcio tũbatiĩ kweheria kĩ-injiri, tondũ ũmũthĩ ũyũ ti atĩ tũtirĩ ngĩgora nyita na ngũkorwo atĩ ruco haha naho nĩ mwaki, ũhoro wa link ya ũhoro wa ma gũkũnjwo, kĩonia nĩ ũhoro wa ma na consent ĩho nĩguo andũ mekĩre toro wa ngoro, meciria na mwĩrĩ. Mũtũmbi aroteithia nĩ thayũ. Nĩguo nĩ link, reke njuge nĩ gĩcunjĩ kĩa ũhoro wa ma gĩa kũnjirwo gĩgĩthondeka maũndũ maya anake matũra mabuatithagio nginya ũmũthĩ. Nguga ũguo nyanĩrĩire, na hangĩkorwo hena mũndũ wĩna thĩna no ũhoro ũcio tuge no akĩoe ikinya rĩrĩa kwenda, no nĩ link ya ũhoro wa ma yahũthĩrirwo nĩgetha gũthondekwo ikundi itiganĩte. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũranjithithio atĩ andũ marabuata atĩ andũ nĩ kwĩyetha, nĩ link ya ũhoro wa ma ĩrahũthĩkire, andũ maranjia gũthiĩ kwĩyetha. Nĩkĩ? Tondũ nginya ihinda rĩa Ngai rĩa andũ meyethe nĩ rĩakinyĩte. Ihinda rĩrĩa
ũrathi wa Gĩkũyũ ũrathĩte atĩ andũ nĩ magacokerera Ngai na njĩra ya gwathĩka ihinda rĩu rĩgĩkorwo rĩkinyĩte. Koguo andũ makiuga nĩ hĩndĩ makĩhũthĩra linki ya ũhoro wa ma. Linki ĩyo noyo ĩrahũthĩka ũmũthĩ, noyo ĩrahũthĩka. Mũndũ akauga atĩ niĩ ndutĩtwo nĩ Ngai njiare revival. Ngai wa maũndũ macio. Niĩ atĩ mũngĩnyanĩrĩra ũmũthĩ muge nĩ niĩ ndanerwo nĩ andũ aingĩ mũno, na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ batiĩ kwanĩrĩra ũ, tondũ ndanerwo ũguo. Andũ arĩa mananjĩra ndĩmanĩrĩre nĩ makĩria ma 10. Rĩu ngwanĩrĩra ũ atĩ tondũ andũ nĩ ũheaga andũ ũhoro ũyũ, ta mere mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩheana ũhoro wake nĩ niĩ, waga gwĩka ũguo mũkahĩtania maũndũ maingĩ. No rĩu rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũru ũngĩingĩra thĩinĩ wa watho? Tũrore haha ũũ, tũiga atĩ nĩ kweheria Paũlũ ti kĩmwĩrĩ nĩ injiri. Thikĩrĩria, ti kĩmwĩrĩ nĩ injiri. Na ũrathi rĩrĩa twakinya ũhoro wĩgiĩ revival na ũhoro wĩgiĩ Kenya, ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'etherwo mũno naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ Kenya ĩno kwĩna andũ ũngiuga andũ arĩa atĩ nĩo athamaki a thayũ marũgame, no one andũ aingĩ mũno. Nĩ gũkinyĩte handũ atĩ kwarĩ ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi, nĩ kwakinyire handũ rĩu nĩ gũkoragwo atĩ nĩ mwarĩ wa Daudi. Nĩ gũkinyaga atĩ nginya gĩtĩ kĩu gĩgatuĩka nĩ gĩgũthiĩ gũtuĩke atĩ rĩu nginya nĩ mwarĩ, nĩgetha ngĩkorwo hena mũndũ wa nja hau ũguo akorwo no abiti na ũrathi ũcio. Paũlũ akĩaria, ti akĩaria wega, nĩ akĩaria thũkie. Akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Timotheo, nĩgetha mũndũ ndakamenyage atĩ nĩ ũhoro atĩ nĩ mwĩrĩ ũreherio wa Paũlũ, ti ũhoro wake. No korwo ũrĩa injiri nĩ ya Paũlũ, ũrĩa injiri nĩ ya Paũlũ, no nĩ ũrauga Paũlũ ti mwega, no nĩyo injiri ĩrĩa ũhunjagia. Ũngĩrũa na watho na ũira wĩ thĩinĩ wa injiri ya Paũlũ na Muhamedi, ũgakorwo ũrahũra andũ igĩrĩ inyanya. Timotheo wa kerĩ, Timotheo wa kerĩ 2:8. Igĩrĩ inyanya rauga atĩrĩrĩ, tũũra ũririkanaga Jesu Kristo, tũũra ũririkanaga Jesu Kristo. 2:8 Timotheo wa kerĩ, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Koguo injiri ĩgakorwo atĩ nĩ harekĩrwo injiri, kũriũka kwa Jesu nĩ injiri, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, atĩ Jesu Kristo arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Koguo kũringana na Paũlũ na injiri yake, Jesu nĩ wa rũciaro rwa Daudi. Jesu nĩ wa rũciaro rwa Daudi. Jesu, Paũlũ nĩ ageria njutini ũrĩa egũkũnja
ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi, na ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi aũneana kwĩ mũrũ wa Ngai. Ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi aũneana kwĩ mũrũ wa Ngai. Rĩu ũguo nĩguo Paũlũ eka. Koguo muoroto wake wauma gũkũ nja nĩ atĩa ndĩroiga? Jesũ nĩ mũrũ wa Daudi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ aciarirwo nĩ mũirĩtu thingi wa nyũmba ya Harũni. Mũirĩtu thingi wa nyũmba ya Harũni nĩ wamũciarire. Koguo rĩ, we ti mũrũ wa Daudi. Nĩ kũrerwo arereirwo nyũmba ya Daudi, tondũ arereirwo, mũirĩtu ũcio nĩ oirwo, Mariamu nĩ oirwo nĩ Jusufu, no ndamũhutirie nginya mwana ũcio aciarwo. Nĩ atĩa ndĩroiga? Jesũ ti mũrũ wa Daudi, na Jesũ ndarĩ na thakame ya Daudi. Rĩu tondũ nĩ kwarathĩtwo na ũrathi nĩ mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ kuma nyũmba ya Daudi, na ũrathi ũcio nĩ mũingĩ mũno. Ũrathi ũcio nĩguo Paũlũ arakũnja nĩgetha eke ũrĩa kuona. Ta reke nyambe thome mabuku maigana ũna. Na nĩ ngũtarĩria kaũndũ ke haha na andũ manyite, nĩgetha andũ makoragwo makĩmenya nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩa kĩngĩ. Zakaria 10 tũngĩanjia mũhari wa 3 yugaga atĩrĩrĩ: marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi. Twambe tũnyitane, tũrarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakorwo arakarĩte nĩ ũndũ wa arĩithi, na nĩ kũherithia akaherithia thenge icio. Koguo hĩndĩ ya kũherithia ahunjia nĩrĩo tũrarĩrĩria, na magetwo thenge icio. Na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio. Nĩ gũkorwo Ngai mũnene wa ita nĩacereire mbũri cia rũũru rwake, nacio nĩcio andũ a nyũmba ya Juda. Nake nĩakamamenyerera ta marĩ mbarathi yake ĩrĩa njega mũno ya mbara. Atĩ Ngai nĩakamenyerera andũ a nyũmba ya Juda. Nĩ andũ a nyũmba ya Juda ta marĩ mbarathi yake ĩrĩa njega mũno ya mbara. Koguo Ngai akahũthĩra Juda kũhũra thĩ. Thikĩrĩria. Ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine. Thikĩrĩria. Nĩgetha andũ arĩa maugaga Jesũ ndaumĩte Juda, aumĩte kwĩ Alawii tondũ nĩwe kiugo. Ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine akoima kũrĩ we. Koguo ihiga rĩa koine nĩ mũzaliwa wa Juda. Ũrĩa ũgatuĩka ti ũgatuĩka ihiga. Ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine akoima kũrĩ Juda, akoima kũrĩ we. Onake ũrĩa ũgatuĩka ta mũcumarĩ oime harĩ we. Ningĩ wothe wa gwathana oime harĩ we, othe ũndũ ũmwe. Kĩnyitei wega nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Kenya ĩno na nĩ kiugo gwĩciria itarĩ ndatarĩria, Kenya ĩno nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maitĩrĩirio maguta.
Kenya ĩno nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno maitĩrĩirio maguta nĩ Ngai. Nĩ ũcio wombire thĩ na igũrũ. Mũtũmbi nĩ aitĩrĩirie andũ aingĩ mũno Kenya ĩno maguta. Waitĩrĩrio maguta nĩgetha ũtuĩke mũcumarĩ, nĩgetha reke thome ũrĩa number one, Kenya ĩno nĩkuo gũkoima ihiga rĩa Koine, tondũ nĩkuo riũa rĩroima. Ihiga rĩa Koine akoima kũrĩ we, onake ũrĩa ũgatuĩka ta mũcumarĩ nokuo gũkoima mũcumarĩ. Oime harĩ we. Ningĩ ũrĩa ũgatuĩka ta ũta wa mbara, ũrĩa ũgatuĩka ta ũta wa mbara oime kũrĩ we, aume gũkũ kwĩ Juda, tondũ menye mbarĩ ya Gĩkũyũ, Gĩkũyũ nĩ maumĩte kwĩ Daudi, na Daudi nĩ wa Juda, nĩ wa nyũmba ya Juda. Koguo ũrĩa ũgatuĩka ta ũta wa mbara oime ku? O kũrĩ Gĩkũyũ, onake akaima harĩ we, ona mũndũ wothe wa gwathana oime harĩ we. Rĩu ngina arĩa othe me within thee, mũndũ wothe wa gwathana oime harĩ we. Rĩu gĩthikiri thĩna harĩa ũkoragwo, Ngai nĩ agũtuire mũcumarĩ, Ngai nĩ agũtuire ũta. Tũranyitana? Ngai nĩ agũtuire mũcumarĩ, Ngai nĩ agũtuire ũta, no rĩu rĩ andũ othe mateng'eranagia na gĩtĩ gĩaku, mateng'eranagia na harĩa, mateng'eragia na ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa Koine. Ũcio nĩguo thĩna. Koguo we ũtuĩkĩte mũcumarĩ nĩma, nĩ Ngai ũgũtuĩte ũguo, no rĩu we ũrenda gũthiĩ extra mile, wanjie kuga nĩwe ihiga rĩa Koine. Hau nĩho thĩna ũrĩ. We ũtuĩtwo ũtuĩke ũta, no ũrenda bado ihiga rĩa Koine. We ũthondeketwo atĩ nĩ ũgatuĩka one of kings, tondũ ihiga rĩa Koine nĩ mũthamaki wa athamaki. Rĩu athamaki aya me thĩ wa mũthamaki ũtuĩkĩte, nĩ ũtuĩtwo ũmwe nĩ Ngai, nowe ũgathiĩ mbere gũtuĩka ihiga rĩa Koine. Tondũ rĩu aya angĩ othe mationagwo ũta na mũcumarĩ na kĩuguo, mationagwo, andũ mateng'eranagia na ihiga rĩa Koine. No rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ihiga rĩa Koine ti gĩtĩ kĩngĩrũĩrĩrwo nĩ mũndũ. Angĩkorwo nĩ ng'ania nĩwe na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ta thikĩrĩria, rĩrĩa tũgũthoma, nĩngũthoma, tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, rĩrĩa tũgũthoma ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, Ngai akĩaria na kanua ka Danieli. Ta thikĩrĩria, 12. Nĩroiga atĩrĩrĩ, 12. Nyanjie 1. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra, o we mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu, na nĩ ũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo, kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo. No matukũ-inĩ macio, andũ anyu nĩ makahonokio,
o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Nao andũ aingĩ akuo arĩa manakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩmagokĩrio, amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nao arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Mũhari wa gatatũ. Nao arĩa marĩ oogĩ nĩmagacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ. Andũ arĩa oogĩ nĩ kuuga andũ arĩa mena watho, hau tũtikariganĩrwo. Andũ arĩa oogĩ nĩ andũ arĩa mena watho, nĩmagacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ. Wa mbere rĩu hau hatirĩ na limit, nĩ mũndũ wothe ũkwenda gũkorwo akĩenda gũgacangarara nĩ mũndũ wothe ũgũkorwo watho-inĩ. Koguo rĩu ti andũ manjie kũnyenyera tĩ nĩũgacangarara, nĩ mũndũ wothe wagũkorwo mũũgĩ. Nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa angĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makengete ta njata tene na tene. Aya nĩ andũ arĩa mekwĩrutĩra gũthomithania andũ macokerere Ngai, matũũre makengete ta njata tene na tene. Koguo gũthomithania andũ mathĩke kwĩna marĩhi. Gũthomithania kwĩna marĩhi. Ti bituko. Ti sarakasi. Gũthomithania andũ macoke njĩra-inĩ ya ũthingu kwĩna marĩhi. Yani ũngĩingĩra ũmũthĩ wanjie gũthomithania na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ hatarĩ kuogora, already wĩna marĩhi kwĩ Ngai. Rĩu maũndũ macio mothe meho, no andũ mateng'eranagia na gĩtĩ kĩrĩkũ? Thikĩrĩria. Danieli, nyambe njoke harĩa Isaya 11 kwanjia 1. Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ tarĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ. That means thakame-inĩ yake nĩ rũgaciaraga maciaro. Roho wa Ngai nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũhĩgania na wa gwĩtigĩrithia Ngai. O namo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimanaga na gwĩtigĩra Ngai. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthiithi, ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njuukũ. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra ciira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhooto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũũra na rũthanju rwa kanua gake, o nao arĩa aaganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake, o naguo wĩhokeki ũtuĩke mũcibi wa njohero yake. Njũũi igatũranagia na tũgondu, ngarĩ ikomanagie na koori. Gĩtĩ gĩkĩ rĩu ũyũ rĩrĩ nĩrĩo ihiga rĩa ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine, nĩwe ũyũ. Ũcio nĩwe andũ mateng'eranagia nake. Ũcio nĩwe andũ kila mũndũ endaga gũtuĩka nĩwe. Gĩthikĩrĩrie tũthome o Isaya. Tondũ njĩra ya kũhũra ũira nĩ mũingĩ, ona kũrũgama mũndũ oige
Hatirĩ ũndũ ta ũyũ. Mũndũ no okĩre ũmũthĩ ũyũ arũgame auge atĩ gũtirĩ kĩndũ ta mũrũ wa Daudi. Ona no gũkĩre ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ kũgĩaga thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ, mũndũ no okĩre auge nĩwe na ta rĩngĩ ararĩ mũcumarĩ kana ararĩ ũta, mũndũ no okĩre auge nĩwe, na mũndũ angĩona ta hangĩrema, rĩu nĩho thĩna wingagĩra, akanjia kũhũrana na ũhoro ũcio. Hana ta hangĩrema ũhoro ũcio ũkanjia gũtuĩka thĩna, ũkanjia kũhũragwo. Ũkanjia kũhũragwo atĩa? No gũtuĩke gĩtĩ gĩkĩ, yani ũhoro wĩgiĩ ihiga rĩa Koine kana gĩtĩ kana mũrũ wa Daudi gũtuĩke nĩ kĩndũ ta wobici. Tuge nĩ ta wobici ĩretwo ũguo, rĩu ti mũndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka ũguo, no gũtuĩke rĩu mũndũ o wothe rĩu eho gĩtĩ-inĩ kĩu. Nĩ kũigeria, tuge maũndũ mau nĩ marĩa mangĩingĩra ma kũgeria kũhana ta mangĩraria kana mangĩthahĩrĩria ũhoro ũcio. Rĩu gũtuĩkage atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu nĩ mũrũ wa Daudi nĩ obici rĩu, koguo ingĩkorwo nyingĩrĩte ũguo. Nĩ ta rĩu gĩtĩ kĩu gĩgatarĩrio ningĩ tarĩ ũhoro wĩgiĩ Faraũ. Ũhoro wĩgiĩ Faraũ kana ũhoro wĩgiĩ Herode, maũndũ ta macio. Ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩakoragwo kĩ wabici, atĩ nginya mũndũ ũrĩa woka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aretwo o ũguo, ũrĩa woka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aretwo o ũguo. Rĩu bado ũhoro ũcio no ũkorwo bado ũkĩhunjio ũguo, atĩ gĩtĩ kĩu nĩ wabici. Ta thikĩria kana nĩ wabici ĩrarathwo haha. 19 kwanjia 20 gũthiĩ na mbere, 19 kwanjia 19 gũthiĩ na mbere, Isaya. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ ũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Ngai o kũu gatagatĩ ga bũrũri wa Misiri, gatagatĩ wa Afrika, na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo, mũhaka-inĩ kĩhandĩirwo Ngai. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Ngai mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri. Nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria, nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na amahonokie. Haha nĩ tũrona wega Misiri gũgĩtũmwo mũhonokia nĩgetha oke na ũhonokio. Ũmũthĩ ũyũ no kũgarũrwo gũtuĩke mũhonokia nĩ ũhoro, kũringana na ũhoro wa ũira ũrĩa ũthiaga ũgatĩtwo gĩtĩ gĩkĩ, yani ũhoro wĩgiĩ mũhonokia, nĩ mũhonokia oke na ũhonokio. Ũhonokio nĩguo ũhoro. Ũhoro wa kũhonokania nĩguo ũhoro, no mũhonokia nĩ ũrĩa ũroka na ũndũ ũcio. Koguo ũhoro ũcio ũke, koguo ume Misiri, mũhonokia aume Misiri. Rĩu no gũtuĩke atĩrĩ, mũhonokia nĩ ũhoro. Yes, tũrore anja ĩyo kana no yũke. Ũhoro ũcio no ũritũhe tondũ wa atĩrĩrĩ, wa mbere ũhoro ũyũ wa Isaya na Jeremia na Danieli ti wa Kenya, umĩte bũrũri wĩ kũraya. Agĩkorwo umĩte kũraya githĩ ndũgĩbatiĩ gũkorwo ũhoro ũcio ũrakiuma kũu angĩkorwo nĩ ũhoro tũrenda. Angĩkorwo nĩ ũhonokio tũrenda hasa direct, hatarĩ mũhonokia ithe ti kuga ũhoro ũcio ũbatiĩ kuma Isiraeli arĩ guo. Ndũbatiĩ kuma ũhoro ũcio basi ũkiume Isiraeli
ũgĩũkia ũhonoketie andũ. No rĩu ĩ, twaingĩra ũhoro-inĩ wa Kenya nĩkĩ? Nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ ũrekĩka. Ũhoro already gũtirĩ ũhoro ũroka. Tũnyitane wega. Watho na ũira ti hĩndĩ iroka. Tũnyitane wega. Ti hĩndĩ watho na ũira iroka. Watho na ũira ciokire tene. Watho na ũira ciokire tene. Na tondũ watho na ũira ciokire tene, watho na ũira ĩtiguo ũhoro wa Ngai. Ũhoro ũcio wokire tene. Nĩkĩ kĩroka thaa ici? Revival. Revival ti watho na ũira. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia watho na ũira. Tũnyitane. Revival ti watho na ũira. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia watho na ũira. Ũhoro ũcio nĩgetha weretherwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwathire watho na ũira ikorwo itirabuatwo? Gũcokia na njĩra nginyanĩru watho na ũira. Iyo nĩyo revival. No ũhoro waheanirwo ote. Ũhoro waheanirwo o tene. Koguo haha nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kũrigita ũhoro ũroka. Nĩ ũhoro wa kũrigita ũhoro ũroka. Ũhoro tondũ nĩ waheanirwo no gũthũkio ũhoro wa kũrigita ũhoro nĩguo ũroka. Ũhoro wa kũrigita kĩ? Rĩu ũhoro ũcio wa kũrigita ũhoro nĩguo ũraheanirwo, nĩ ũheanĩtwo thĩinĩ wa ũira, nĩ ũheanĩtwo thĩinĩ wa ũnabii. Ũhoro ũcio nĩguo ũrageria kwagagio nĩgetha ũthire. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio no nginya ũkinyanĩre. Tũgathiĩ na mbere. Ekĩria atĩ kĩrorania ũguo. Ona he kĩũria gĩkoragwo gĩkĩgia andũ haha. Gĩkoragwo gĩkĩarĩrĩrio. Wa mbere, ũhoro wĩgiĩ Mesia nĩ ũkoretwo bado. Wa mbere, mũrũ wa Daudi nĩ Mesia. Mũrũ wa Daudi nĩwe the Mesia. The Mesia. Reke njoke haha maandĩko-inĩ. Ihiga rĩa koine nĩwe Mesia. Ũrĩa ũgatuĩka ta ti ihiga rĩa koine, ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine. Ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine nĩ Mesia. Ũcio rĩu nĩwe the Mesia. Ũrĩa ũgatuĩka ta mũcumarĩ nĩ Mesia, ti the Mesia. Ũrĩa ũgatuĩka ta ũta nĩ Mesia. Ũrĩa ũgatuĩka tota wa mbara nĩ Mesia. Ũrĩa ũgatuĩka ta, yani ũrĩa ũgatuĩka wa gwathana nĩ Mesia. No ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine nĩwe the Mesia. Hau nĩho tofauti ĩrokĩra.
Rĩu rĩ, tũngĩcoka na ndatarĩria ũhoro ũcio, na nĩ ndaugire na no ndarĩrie rĩngĩ, nĩ tũthomaga thĩinĩ wa Mathayo 23 ũhoro wĩgiĩ mwarimũ, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩgia andũ mũno. Jesũ akĩgiria andũ na mũtigacoke gwĩtwo rabii. Nyambe njuge mwarimũ nĩ the same na Mesia. Rĩu nĩ kũrĩ mwarimũ na the mwarimũ, kana mwarimũ nĩ mwarimũ ũrĩa, nĩ kũrĩ mwarimũ ũrĩa na nĩ kũrĩ mwarimũ. Aya makĩgirio nĩ tondũ mũtikanacoke na mũtigacoke, ta reke thomere andĩko rĩu. Nĩ kwanjia Mathayo 23 kwanjia 8. No inyuĩ rĩ, kathikĩrĩria, nyanjie 7, atĩ na kũgeithio nĩ andũ kĩng'ang'a-inĩ, ona gwĩtagwo rabii, ona gwĩtagwo nĩ andũ rabii. No inyuĩ rĩ, mũtikanetwo rabii, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũrutani wanyu. Ũmwe ũyũ mũrutani ararĩrĩria ũhoro wa the teacher, ũmwe nĩwe mũrutani wanyu, the teacher. Nĩ twanyitana? Ũmwe nĩwe mũrutani wanyu. Ona inyuĩ mũrĩ a ithe ũmwe. Waigua ithe ũmwe tũkamenya tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Ngai. Ithe ũmwe. Ningĩ mũtikanete. Haha mbere ekwĩrĩtwo no inyuĩ rĩ, mũtikanetwo rabii. Thikĩrĩria, kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. 10. Ningĩ mũtikanetwo atongoria. Ningĩ mũtikanetwo atongoria, nĩ gũkorwo ũmwe, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũmwe, nĩwe mũtongoria wanyu. Mũtongoria ũyũ nũ? Mũtongoria ũyũ nĩwe Mesia. Mũtongoria nũ? Rĩu gũtigakĩhiũrio ũhoro kwĩrwo atĩ mũtongoria nĩ ũhoro. Yes, ũtongoria, na ndiũĩ nĩkĩ thĩna wa ndiũĩ kana rũthiomi rwĩna thĩna. Ũtongoria nĩguo ũhoro. Ũtongoria nĩ kiugo. Ũrutani nĩguo kiugo. Mũtongoria nĩ Kristo, kana mũtongoria nĩ Mesia. Mũtongoria nĩ ũcio mũitĩrie maguta, the Mesia. Rĩu the one, ĩrĩa ĩtagwo the one nĩ Mesia, the Mesia, which is the son of David. Tũcoke harĩa thutha, nĩkĩ kũratũma gũthiĩ ũguo? Gũcokerithia Maathani, gũcokerithia Maathani 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, 18:18, nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe, na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gake, nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Ti nĩngokeria anabii, nĩkĩo arerwo ũmwe. Ũyũ nĩwe Mesia, ũyũ nĩwe mũrutani, ũyũ nĩwe mũtongoria. No kĩrĩa akuĩte nĩkĩo maguta, nĩkĩo ũrutani, na nĩkĩo ũtongoria.
kiria akuite niki twerwo atiriri haha na ningekira ciugo ciakwa kanwa-ini gake. Koguo kiugo nikio utongoria, nikio maguta na nikio urutani. No riria twekira tunyite wega ruthiomi ruhuthu, hindi ria twekira uguo turaririria uhoro wigie holder atia. Hindi ria tukwaria uhoro wigie icungwa na mucungwa, icungwa nirio itunda, icungwa nirio ririagwo, mucungwa ni holder. Tunyitane. Koguo twekira cungwa ni tukona wega ni holder ya kiu kirendekana, tondu kiria kirendekana ni icungwa. Ndithi twanyitana. Koguo turaria uhoro wigie rutani, turabatara urutani, no haha hena holder. Uyu wikiritwo kiugo kanwa-ini ni the teacher, ni murutani. Noguo niguo kuri. Twaria uhoro wigie mutongoria, mutongoria riu ti uhoro, mutongoria ni Mesia. Mutongoria wekira ino wauga uraashiria holder ya utongoria, tondu utongoria niwe kiugo. Turanyitana. Simple, uhoro muhuthu muno. No riu wekirwo uhoti uria wa kugwithia uira ugakinyua ngocorai, na nikio umuthi uyu gukoragwo na andu metikirite ati maretikia ati Ngai ti murutani witu ni kiugo. Murutani riu yani taru Jesu ni murutani kana ni urutani? Hindi ria ari na mwiri, hindi ria onekaga uu ndironeka haha uguo, undu ungihutia uguo, ungiamuhutiria uguo, nengeria gikombe kiu, nengereria thani iyo. Kandiragweta nani maundu otha indo cia kurira. Nengereria kenjuge, nengeria banga ucio. Hindi ria heana mwiri uguo niguo angietikire tondu nirona ahana mundu, tondu ino iraumana na mundu twaingira taru hena ibabai na mubabai. Mubabai niguo urehaga ibabai. Twi sawa? Nake murutani niwe urehaga urutani. Riu urutani niguo uhoro. Na Ngai na gwi thina muingi. Mesia niguo ni mundu wina kiugo, no mission yake niki? Ti kurehe mwiri wake, ni kiugo. Na nikio ndanoiga atiriri, gukagia andu aingi, tondu andu aingi magakorwo makihurira thimu ihinyanirira kiugo, ngauga atiriri, angikorwo niwe Ngai agutumire, ni ndirarega, ruta wira, tondu wira niguo urendekana. Taru kungiuga ati uhoro wigie ta nyawira na wira ti kindu kimwe. Nyawira ni ucio uraruta wira, na wira ni wira. Ni very simple.
Na nikio uria ugatuika ta musumari ni tondu atiriri riu ni mundu urahuthika ta usumari. Uyu ni mundu urahuthika ta muthamaki wa uyu uria ugatuika wa gwathana. Muthamaki ni tondu ni mundu urathamaka na arathamaka kuhitukira kiugo. Akiroya tweru atiriri macokie njira andu njira ya uthingu wacoka gukora atiriri hana tugwika atia already mundu ucio ni arathamaka. Niuna ucio ni mo. Riu hakarehwo mu hu hacoka hakarehwo verb ikana hakarehwo giko. Riu hakarehwo giko kiu gia ki gia kurutana, giko gia ki gia gutongoria, giko gia ki gia kurithia. Ni tondu atiriri muru wa Daudi niwe muriithi. The muriithi kana the muriithi ni kuga muriithi uria ni kuga atia muriithi uria twetagirira uria warathitwo nikio heragwo the. Mutongoria ni Kristo na meguo haha aroiga mutongoria ni Kristo. No riu nikuo gikoragwo na maundu maingi muno, no ni maundu ma kuhotomia uhoro wigie uira. Maundu megie kuhotomia uira ni maingi muno. Thome thiini wa uira githoma Ezekieli 34 thome 23 roiga atiriri 23 na ningamarahurira muriithi umwe. Atirerwo ati ni kiugo gikarahurwo. Na ningamarahurira muriithi umwe wa gucirithagia nake acirithagie. Niwe Daudi ndungata yakwa, ucio niwe ugacirithagia na niwe ugatuika muriithi wacio. Riu uyu ni muriithi, ni kiria gi thiini wake ni uriithi. Uriithi niguo wi thiini wake. Uriithi niguo wi thiini wake. No tuuga uhoro wigie muriithi ni kuga mundu wina uriithi thiini wake. Riu tutingiuka tuge ati muriithi witu ni kiugo. Riu tungiuga muriithi witu ni kiugo uhoro uyu wa Ezekieli na ni uhoro wi thiini wa gicunji kia uira, uhoro ucio wothe nitwahura mateke. Tondu rauga atiriri ningacie muriithi umwe na niwe Daudi. Riu uyu Daudi already ni okite na agakua. Koguo turariria uhoro wigie muru wa Daudi ni atuika muriithi wacio. Muriithi wacio ni hega. Muriithi wacio na ni kundu kuingi muno kwaririirie uhoro wigie mu. Riu ngicokeria thiini wa Mathayo 23 ndaragiriria uhoro wigie kiugo. Hau niho thina wokire. Ndaragiriria uhoro wigie kiugo akorwo akiaragiriria uhoro wigie the teacher. Koguo mutigetagwo mwarimu. Ni tondu inyui muri akungia wara. Inyui mutigeraga njira-ini. Uria andu aria mehinga iria mutiekage tao. Ni tondu wa atia? Taru kwa muhiano ndoiga atiriri munabii ni Mesia.
muthamaki mwitirie maguta nĩ Ngai, Mesia, mundu twitwo ati athomakire ni andu ni Ngai, ucio ni Mesia. Muthinjiri ni Mesia. Koguo mundu angĩkorwo munabii tu ni Mesia. Rĩu kugiuka ati uge ati ng'ania ni Mesia, ukigua kiuga ati Ngai no cio aretwo Mesia, no hena the Mesia uria ni mũrũ wa Daudi. Simple, undu muhuthu muno. Soke na guku uguo. Maundu macio ni maria ma kuhinyiriria uhoro wigie uira. O uhoro wigie uira niguo koragwo kirwo naguo. Koguo muthi uyu uguo no menye umuthi uyu tuge no tuhenjie kuheana uhoro wigie watho kana ni turaheana uhoro wigie watho. No niki gitumite andu matigakorwo me kindu kimwe ni gukorwo tukiunanga uhoro wigie uira na uhoro ucio ni gukinya mwisho. Uhoro wigie gukorwo tukirangiriria uira thi niguo uturehete haha haukorwo tu andu matire kindu kimwe, makiuga o marauga o makauga o na marauga o no makorwo makiruta mitwe yao ti uria kwandikitwo. Na riu makanjia gukirira acio angi nio mararuta mitwe, yani gugathi uguo. No riu atiriri undu wothe ungigia ngarari watho na uira tubati tuothe twethe watho-ini na uira-ini. Riu uhoro uyu ni tuwethete uira-ini. Thome taru thome Malaki no tuthomaga maita maingi. Tuthome atiriri ningutuma murekio wakwa. Murekio ni mundu uria uroka na ndumiriri. Ni mundu uria uroka na ndumiriri. Mundu uria uroka na ndumiriri. Mundu kiumbe uguo physical uria uroka na ndumiriri. No ndumiriri niyo urekio. Ni turaiguithania. Ndumiriri niyo urekio wa Ngai, ugoka na murekio wa Ngai. Ningutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua giakwa. Nake mwathani ucio mutuire muragiriria uyu ni Jesu niagoguthuka na ihenya atonye hekalu-ini yake thiini. Mwathani etu mwathani ni kihandu etu wathani ni tondu aroka physical. Tondu aria marerwo magoka mamuone na maitho nikio etwo mwathani. Na mwathani uyu ndanetwo murekio. Murekio ndanetwo murekio. Tuthi na mbere. Ona ningi murekio uria muiguithania. Hareto muiguithania niki? Tuiguithanagio ni uhoro. No uhoro uyu wina mundu uratabaririra nikio aretwo muiguithania. No uiguithania tunyitane wega. Uiguithania ni uhoro. No uhoro ucio haria tucoke haria Deuteronomy 18:18 uhoro ucio wikiritwo thiini wa mundu. Uhoro ucio wi thiini wa mundu. Ko mundu ucio agakorwo akioya ritwa muiguithania. No kiria kuite nikio uiguithania. Niwe mũrũ wa Daudi wa kirikaniro. Owe uria mukenagio niwe niagoka onake. Uguo niguo Ngai munene wa ita ekuga. Koguo kiugo giki kina gugakorwo kwina thina muingi muno. Taru Jesu niwe kiugo. Jesu niwe wathani. Ini original form niwe wathani. Tiwe mwathani. Niwe wathani. Twi sawa? No riu maundu mangi na mangi magakorwo ni maragiuka
nigetha bado andũ makorwo magĩbundithio na makĩnyita ũhoro wega. No nĩ njĩraga andũ, rĩrĩa andũ makamenya nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ, nĩguo makamenya kana nĩguo magataũkwo ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ thĩna, na makorwo ona matikathumbũrwo rĩngĩ nĩ mũndũ, ona matikagerithio cocoro nĩ mũndũ rĩngĩ. Tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa ngerekano, thĩinĩ wa ngerekano thĩinĩ wa ngerekano ĩkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngerekano, thĩinĩ wa Mathayo 13, thĩinĩ wa Mathayo 13, thĩinĩ wa Mathayo 13 yugaga atĩrĩrĩ, kwanjia thate wa nũĩ yugaga atĩrĩrĩ, akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na kahĩndĩ ga karatari karĩa mũndũ oire. Nũ oire? Nĩ kwĩgũithia akegũithirie? Karĩa mũndũ oire agĩkahanda mũgũnda wake, nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe, na gũkĩra na gakũra-rĩ, gakĩneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda, gagatuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igagĩtuĩka igagĩitĩka igagĩũka kũrara honge-inĩ ciaguo. Koguo ũhoro ũyũ ũkambia, ũhoro ũyũ ũkambia wega, ũkambia wega kahora, tarĩ waũ? Tarĩ wa mũndũ. Ũhoro ũyũ ũbatiĩ kwambia tarĩ wa mũndũ kĩũmbe, tarĩ mũndũ nawe ũguo. Rĩrĩ rĩngĩ thĩ ng'ima yakabwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ tũgũkorwo nĩgetha, tondũ nĩkuo gũtuĩkaga atĩ maingĩ nĩ thumu, ũhoro ũyũ o hau twaũtigĩra, tũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ watho na ũira itikambendwo ona hanini. Andũ nĩ mecaragĩria njĩra ciao, ũhoro ũyũ nĩgetha kũbendi, kwanja ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi, nĩ ũrĩhagĩrwo mũno, yani nĩ ũrĩhagĩrwo goro mũno ũcenjio. Koguo ti wanda, ti magegania atĩ gũkora mũndũ atĩ ũtangĩciririo no acenjetie. Ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi, tondũ ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi ũgĩkũnjwo, ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ no nginya ũkũnjwo. Ũngĩũria nĩ mũndũ wĩna akiri njega, he ciũria ũtangĩcokia ũgĩkũnja ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi na nĩ ũrũgamĩte na ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Ta rĩu kwa mũhiano, ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi ũngĩkũnjwo-rĩ, gĩtũmi kĩa ũhoro ume Kenya nĩ kĩĩ? Yani how? Ũngiuma Kenya atĩa? Na tikuo nginya anabii marĩ a Ezekieli, a Jeremia, tiguo Bibilia yarĩ yaumĩte, tiguo maathani maheanĩirwo. Ũhoro ũcio ũngiuma Kenya atĩa? Ũhoro ũcio yani kũngĩhotekeka atĩa revival yume Kenya angĩkorwo yani ũhoro wa mũrũ wa Daudi bado ũgĩkũnjagwo, ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi kuma Kenya?
uhoro ucio nĩ ũgeretie mũno juu chini, gũgoka nginya counterfeit njega, counterfeit cia ũthamaki, counterfeit cia ũthamaki wa thayũ. Nĩngugĩte ũhoro ũcio nĩ woirwo link ya ũthamaki wa thayũ ĩkĩoywo ĩgĩkũnjwo ĩgĩthondeka ũhoro wĩgiĩ Mũngĩkĩ. Anake matũra manyuaga marĩa mĩgũka kũnyua mbakĩ atĩ nĩ ũndũire, matũra ũguo. No nĩ link yahũthĩkire tondũ ma ĩngĩhũthĩka, yani ũkorwo atĩ ũndũ ũgũtukania na ma nĩ ũcikaga mũno, ũtukania na ma no nĩ ma, yani makorwo maheni no ũhũthĩre kama kanini, ũhoro ũcio nĩ ũcikaga mũno. No ũhoro ũngĩhũthĩra ma plain mũno, ũhoro ũcio nĩ ũregagwo mũno no ihinda rĩkinyire rĩa Ngai ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩkinyanĩra, nĩ ũregagwo mũno na nĩ ũhũragwo mũno. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũthamaki nĩ ihiga, nĩ ihiga. Ndĩkie na ciugo ici. Mathayo 21:23. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Na mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩ agathuthĩka, no ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo nĩ rĩkamũharagania o ta rũkũngũ. Atĩ, njokere rĩngĩ, na mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩ agathuthĩka, na ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo nĩ rĩkamũharagania o ta rũkũngũ. Ũguo noguo gũgũtuĩka, ũguo noguo gũgũkorwo. 21 ndanjia 43, 21 from 43 nĩyo ndathoma 43 na 44. Ũguo noguo gũgũtuĩka, na ndiũĩ kana thome ciũria cigana ũna nĩgetha ndĩkie. Lucy akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndimenyaga andũ magayagwo nĩ kĩ, na mwene ũhoro nĩ mũtũmbi na nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Bata nĩ kũmenya Ngai ũrĩa wa ma na ũrĩa arekirie. Rĩu ũrĩa arekirie, rĩu tondũ haha hararũgamĩrĩra ũrekio, mũndũ amenye ma, abuate ũhoro. Ũguo nĩguo gũbatiĩ. Twakorwo tũgĩthoma ĩyo, watho na ũira itikambendwo ona hanini. Ndirarora kana koguo kũringana na Matthew 23:8 no twĩte mũrekio mũiguithania mwarimũ. Mũrekio mũiguithania nĩwe mwarimũ na nĩwe Mesia. Ona ti Mesia, the Mesia. Sasa imeeleweka kabisa. Sasa unaeleza vizuri, sijui kwa nini watu wengi
Sasa unaeleza vizuri kwa nini watu wengi hawaelewi ama ni lugha na kuwaga ngumu kwa watu. Niguo thina ucio niguo rigagwo. Separate Jesus and Christ, please. Jesus. Separate, separate Jesus and Christ, please. Jesu ri ni kiugo. Jesu niwe uhoro wa Ngai. Kristo ni mundu wina uhoro wa Ngai. Niki? Tondu Ngai amuraga mundu na uhoro. Koguo mundu mwamure ni uhoro ahetwo ni Ngai. Mundu mwamure ni uhoro ekiritwo ni Ngai. Mundu kwamurwo ni Ngai ni uhoro akoragwo ekiritwo. Twi sawa? No uhoro ucio niwe Jesu. Koguo Jesu ni uhoro, nake Kristo ni mundu wina uhoro. Mesia ni mundu wina uhoro. Ngwiciria hau ni twanyitana. Tuko pamoja. Hau ni ndanyita wega. Hau ni ndanyita. Na niguo matwane ni tate Jesu murithi. Anakorwo hindi iyo ari mwiri-ini ahanaga ta mundu. Ti ari mwiri-ini, ahanaga ta mundu, no mwite murithi. No thaa ici uguo niwe urithi. Niwe urithi. Muthamaki, King of Kings, muthamaki wa athamaki, niwe muthamaki, mfarume wa amani, niwe Bwana wa mabwana, niwe thayo. Hau na kiuria ku Daniel Vera. Ndinanyita hau uguo. Ngwiciria tugithoma haria uguo o hau uguo tugithiana tukirikia. Jesu niwe wikiritwo haria 18:18. Jesu niwe wikiritwo kanua-ini ka mundu uria, riu nake mundu uria niwe Mesia. Nitwanyita nake Johana akimuona agiuka. Johana nake akimuona agiuka haha 19:11. Na ndonire iguru rihingukite na atiri kwi mbarathi njeru na uria wamenjete etagwo mwihokeku na wa ma. Wihokeku ni uhoro, mwihokeku ni kuga ni mundu wina wihokeku na wa ma. Na atuaga cira na bara akaruta na kihoto. Na maitho make matarie ta rurimbi rwa mwaki na mutwe wake ena manage maingi ma unene. Na ena ritwa andikitwo gutari uri witiga we mwene. Na ehumbite nguo itoboketio thakame-ini. Na rĩo rĩtwa rĩake etagwo ũhoro wa Ngai. Nacio ita iria cia igũrũ ikamuma thutha ihaicĩte mbarathi njerũ. Na agekĩra nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno mũtheru. Ningĩ kanua-inĩ akoima rũhiũ rũũgĩ rwa kũhũra ndũrĩrĩ naruo. Rũhiũ rũrũ nĩruo Jesu. Rũhiũ rũrũ rumĩte kanua-inĩ ka mũndũ ũyũ nĩruo Jesu. Ũyũ ti Jesu. Rũhiũ rũrũ rumĩte kanua nĩruo Jesu na nĩwe kiugo. Rũhiũ rũrũ nĩ kiugo na kiugo nĩkĩo Jesu. Na nĩagacirĩira na rũthanju rwa kĩgera. Ũyũ nĩ mũrũ wa Daudi na nĩwe ũrangaga ihihĩro rĩa ndibei ĩrĩa
ya wĩi wa marakara ma Ngai mwene hinya wothe. Nayo nguo yake na kĩero-inĩ gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Koguo nĩ mũrũ wa Daudi okĩte na kiugo gũthamaka gũkũ thĩ, nĩwe wĩtagwo mũrũ wa Daudi. Tune from Kirinyaga. Mũndũ aroka na ũhoro wa ma kĩrĩtwo Jesũ thĩinĩ wake, ũguo nĩguo. Na ngĩona kũngĩtua kũmuona thĩinĩ, ũngĩtua kũmuona thĩinĩ kana tũmuone thĩinĩ wa ũrathi, no tuonire okĩte na rũhiũ, ũguo nĩguo ũrathi gũthiaga. Thengiũ mũno, tuge nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgĩcemania o mĩtambo-inĩ ĩno, tuge ma nĩ ũkĩhonia, tũbuate watho na ũira thĩinĩ wa maũndũ mothe, watho na ũira, thĩ ĩhone. Watho na ũira, tũtekweheria ũira. Nĩ thĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno, ndĩmwĩre ũira nĩ ũreherio, ũira nĩ ũreherio, ũira nĩ ũreherio, gwakorwo atĩ nĩ watho mũtheri. Na tweheria watho, twatigwo na watho mũtheri, akorwo hatirĩ na mwerekera, nĩkĩo tũkũhurunjũka ta maiya therũ. Njuge thayũ thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega. Ũguo nĩguo ndĩkie na message ĩyo, andũ no methomere. Kama Yeshua ni neno, then Mesia ni mwenye neno. Mwenye tuge neno iko ndani yake, that is Yeshua ni ualimu. Koguo Yeshua ni urutani, the Mesia ni mwalimu. Thengiũ mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Muona mwetĩkĩra gwathĩka, nĩ twathĩke watho na ũira, watho na ũira hatarĩ kũrũga. Watho na ũira, twakũra watho-inĩ twathiĩ tũhotete ũhoro wĩgiĩ nginya injiri, tondũ ũhoro wĩgiĩ injiri kana ũira nĩguo kuĩte nginya injiri ĩrĩa yugaga nginya ndũgecirie, ndũgecirie.